Ona mwakati muthiru kumariria watho wa president wa kuhurana na njoi cia ibango warutirwo. Riu njohi icio kurerikana ni icokete, undu uria uramakia atongoria kuma gatagati ka bururi. Undu uria ucungiriirie gucoka kwa njohi iyo ni magoti kwaga kuoya makinya marumu kuri aria maraciendia na maabitha amwe a thirikari kunyitanira na endia a njohi icio. Na rutikoreke mbuci anyu ciorere, atumia makarira, athuri ne marerire, na bururi no twenda kwirorera. Ati gutwike ndurika nini cie guku. Na angi matongoretio ni mbeca nio magutuma ciana citu ithire. Riu thirikari ne yugite ni kuoya ikinya kuri aria maroya mahaki niguo ati ene njohi icio maciendie. Akorwo ni cibono uri ungi kirutithia thutikagio. Nawe orugaga njohi, wero njohi yaku oruge na uikare nayo. Tonde kunyua matura-ini. Ihinda-ini o riu atongoria acio ni moritie mbeu njithi iyumirie kuoya kura na ibandi mbere ya githurano kia mwaka ukite. Kamiti ya ithurano ikambiriria kwandikithia aikia a kura mweri 15 mweri uyu. Mbere twambiririe na ibandi tucoke tuweke kura. Mwagwika uguo ri hitiire kamuria mutikanjuria. Wira wakwa ta mwangi wake njurire ndaruta. Wa kumwekerera mungikora muri ukora ndari atunga wa ndugu. Aikari a Laikipia ni makoretwo makinegena muno ni undu wa mutaratara wa kuoya ibandi, makiuga ati ni urekururia muno. Kamiti ya ithurano iratanya gukorwo yandikithitie aikia a kura milioni 18 tugikinyiria githurano kia 2017. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kaguni. Thank you very much.